Ũyũ wa ũgenima na mwana na Ngai mũnene ndarĩ andiganĩria. Niĩ hakwa nĩ mbara nene mũno andũĩrĩire ona harĩa itarĩ mwega. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku mũthamaki wa athamaki. Amen. Yes, rĩu ona kũhĩta gũgathira ariũ na ithe witũ rĩ, nĩ ndĩmwĩrĩte Ngai nĩ ekũingĩrĩra matũũra ma Afilisti, nĩ ndĩmwĩrĩte Ngai nĩ ekũingĩrĩra Mũmisiri na ekũninwo mwĩroreire ũguo mũthenya barigici. Ta rekei ndĩmwĩre, Ngai aingĩrĩra gĩtarũ kĩa Afrika nĩguo gũkuoneka ta kwĩ ruo, nĩguo gũkuoneka ta gwĩ thĩna. Na bũrũri wa Amerika hoyai Ngai mũno tondũ nĩ ũgũthukathukwo. Ona mũitĩkĩre wa snow nĩ ũgũcenjia, ona mũhũrĩre wa rũhuho nĩ ũgũcenjia. Na Ngai ndongagĩrĩra inji nyingĩ, ongagĩrĩra kainji kaigana atĩa? Kanyamũ kanini mũno. Mwĩtigĩrei Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩna gĩkeno tondũ wa kũigua kiugo kĩa Ngai o mũthenya harĩ ndungata ya Ngai Archbishop John witũ. Amen. Wanjĩgĩ nake nĩ mũndũ wathĩka. Andũ akwa nĩ athĩki, rekei ndĩmwĩre. Nĩ ndaigua my Archbishop nĩ ngũruta igongona rĩa ngatho. Rĩu kwanja nĩ ndĩrĩetereire. Nĩ waigua Wanjĩgĩ? Ndĩrĩetereire mũno na cangwe na bigeregere tondũ nĩwe woiga nĩ wĩkĩirwo. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Lucy Ngaruiya, Ngai witũ ndakomaga akĩrũa mbara citũ, agatũhonokia. Mũtikamake, nĩ ũira tũraruta kuma kũrĩ gĩkuũ na kwa ngoma. Amwĩhoki matikora. Amen. Ngai amũrathime mũno mũno. Thank God I have been grown spiritually and have courage through hard times and letting go things. God bless you, Archbishop. Amen. Sigari, amen. Waithira ũmũthĩ watuo mwerũ nĩ ndungata ya Ngai, koguo njĩtagwo Lucy Waithira mwerũ. Amen. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wow, kĩretagwo Abdala Gĩthiri. Ĩ twana nĩ tũbuangĩtwo tũrĩtwa tũu. Abdala Gĩthiri, Ngai witũ nĩ mwega. Hallelujah. Ndutai kĩarabu nĩ ngũmenya. Ngai ruga nĩ nyingĩ. Julia Njerũ, ndĩ mwaro mũno. Ndĩ mwarĩ wa kuma Embu Rũnyenje. Ĩni. Aba ndũgeithĩke ingĩ, nĩ kwa ingĩ kũrĩ atĩa muongi ũyũ. Nĩ ndakwamũkũra abai. Ndũgeithĩke ingĩ, nĩ kwa ingĩ kũrĩ na ũthũku abai. Ndĩ wa kũrĩa Kabũtĩrĩ. Ndĩgwĩce guothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakĩigua na kũrĩa ũkiumĩte. Niĩ no ngĩnjarĩria kĩmĩrũ ngũkwarĩria gĩothe no igua. Wow, ngumo na ũgoci kũrĩ Ngai, wĩtĩkio nĩ ũrutaga wĩra. I practiced and have positive results, living testimony. Amen. Lucy Ngaruiya we ũnyone kando na igongona rĩa ngatho. Amen. I am grateful to God because the client terminated the project where I work. So many workers have been terminated and others given notice period, but I was retained to hand over. God's mercy choose me. Amen. Ũcio nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho mũno, onawe ũke na igongona rĩa ngatho, tondũ ũhoro ũcio nĩ ũrandarĩirie. Ta rekei ndĩmwĩre, ĩ nĩ mũĩ gũtirĩ wĩra mũraruta wa tũhũ. Nĩ wona ũira ũyũ mũraruta haha ta makai ti wa tũhũ. Caitani araigua ng'ũrĩkĩte nĩguo, ona andũ a caitani mararigwo kaĩ mũtara, mũtirathoma kiugo, nĩ gũtinda hau mũkĩgwetana marĩtwa. Rĩu mũtiraria hau, nĩ kuga ũrĩa mwendanĩte. Ithuĩ tũrahaga Ngai witũ na wendo. Amen. Na tũrahaga Ngai witũ na ngoro theru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngwaria biũ ciothe. Haleluya. Nĩ waigua na matũ merĩ Lucy Ngaruiya. Ngai akũhe wĩra Jane Wangui, niombee nipate kazi na kukubalika. Wĩ mwĩtĩkĩrĩku, githĩ ndũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai? Wĩ mwĩtĩkĩrĩku. Nĩ ũrona Ngai gũgwĩtĩkĩria ũtonye kĩgongona-inĩ gĩake? We ndũrĩ mwana wa mũhingũria, tondũ mwana wa mũhingũria nĩwe wĩrĩtwo ndagatonya ũngano-inĩ wa Jehova. Ũguo we wĩ wa ũngano wa Jehova. Na mwana wa ũngano wa Jehova nĩ arathimagwo na nĩ ambararagio na nĩ aririkanagwo na nĩ ahonagio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na wamũkĩre wĩra Jane Wangui, na o hau ũrĩ noho goka kũrutĩra ũira. George Kifoi nake aroiga atĩ Archbishop, nashukuru Mungu sijaingia operation 2024. Nilikuwa naingia 2 times or 4 times per year. Haya, I thank God he is my savior. I'm George from Kayole. George Kifoi, Ngai arogũtoranĩria. Ĩ nĩ mũigua ũira? Nĩ mũigua ũira andũ a Ngai? Ũcio nĩguo ũtoragia ndamathia. Ũira ũyũ tũraruta nĩguo ũtoragia Caitani. Na nĩguo ũtoragia ndamathia. Amen. Nĩ gũtoria Caitani na ũira wa tũnua twitũ. Ndagũthaitha. Ngai witũ amũrathime. George Kifoi, Ngai akũririkane. Na ndũkũingĩra operation-inĩ ĩngĩ. Ũhoro ũcio nĩ wathira. Na ndaũninĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Githĩ ti Ngai wa ciĩko? Ĩndĩ atĩ ũrenda wĩkĩrwo nĩ Ngai ndũnjĩre, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ndũgwĩte ũndũ ũcio no wambararie na igũrũ kũrĩ Ngai, no wandĩke na ndemwa nene. Githĩ ti kwĩraga Habakuku nĩ kũrũthĩrĩria arũthĩrĩirie. Akĩona Ngai oimĩte kũrĩa. Ũndũ ũcio wĩkagĩra ngoro ĩno yakwa hinya. Nĩ kuona onire Ngai oimĩte kĩrĩma-inĩ gĩtagwo kĩrĩma-inĩ gĩa Temani. Agĩũka ikũrũkĩte na hinya mũingĩ na riri mũnene. Akĩmenya nĩ kwandĩka kwandĩka kĩhengere na ndemwa nene gĩthomeke nĩ ũrĩa ũraikũrũka kuma kĩrĩma-inĩ. Nĩ mũĩ Ngai ararekereria hinya wa ũgitĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ mũĩ Ngai nĩ ahete hinya na wathani. Na nĩũĩ mĩgarũ na arĩa matithagia othe Ngai nĩ ekwamba amathengie. Ariũ na Ithe witũ. Na nĩũĩ nĩ kwehereria andũ arĩa kĩgio. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ mũĩ nĩ kwehererio nginya andũ arĩa marĩ ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ mũramenya Ngai nĩ atĩkĩte offer kĩgongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mũrataũkwo. Nĩ gũcenjetie maũndũ merĩ matatũ. Ta rorai monthly prayers ithatũ irũmanĩrĩire. Nũ ũtakoretwo akĩigua hinya na presence ya Ngai? Ti niĩ, nĩ Ngai gũ take over. Nĩ mũĩ Ngai nĩ eheragia andũ arĩa momagia kĩgongona. Nĩ mũĩ ũguo? Nĩ mũĩ Ngai nĩ eheragia andũ arĩa magiragia presence ya Ngai ĩharũrũke. Na nĩ mũĩ Ngai akĩenda kwaria angĩkirio nĩ kũgũthithania gũthithanagia mũndũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũĩ andũ arĩa matũmagĩrwo nĩ Ngai kũndũ kũingĩ nĩ gũthinĩkanio mathinĩkanagio makerwo nĩ roho wa confusion. Ũgekirĩra tondũ ti roho wa confusion. Roho wa confusion nĩ mũtiũĩ. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndĩmwĩre, take your position, play your part well. Mwathani arogocwo na ndũgakue ngoro. Jiposition wega harĩa ũrĩ. Mahoya-inĩ mahoya-inĩ na mahoya-inĩ ma rũcinĩ na ũtungata-inĩ wa kĩgongona. Nguaga haha ũguo roundabout mũrata wakwa mũno, nyumaga ho kũmũgeithia andũ makamwĩra ai wewe unatudanganyanga, huyo ni bishop, huyo ni driver yake. Nĩguo eragwo akamera sawa, ndamwĩra ndakanabicana nao. Bishop anawezaje kusimama hapa akusalimie na akuulize mguu iko aje? Ha, kama kisa kironda gĩatũrĩte mĩaka 8 kũgũrũ nginya mũthuri ũcio ekaga kũgũrũ ũguo gũkanunga. Bwana asifiwe sana. Rĩa mũico twatũngana agĩũka kũruta igongona rĩa ngatho nĩ ahonio. Anjĩrire bishop nyongerere ũndũ ũngĩ ndĩrenda. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa ngatho ndaruta, no nyongerere ũndũ ũngĩ. Ngĩmwĩra ongerera, ndĩrahoya Ngai anjehererie ahe ngari nguage Uber na ngari yakwa. Ndininĩte kiumia na nuthu kuma ndamĩhoera na ndamĩrathima, ahetwo nĩ Ngai. Ndamwĩra nawe tondũ nĩ waima boda boda-inĩ, Ngai agũkinyia level ya ngari, ndũkaremere Ngai. Ta rekei ndĩmwĩre Ngai nĩ areka ũndũ. Ta wĩrũgamie wega na magũrũ maku. Ĩno nĩ ya Hang'ibra, no Ngai nĩ akĩrĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Etererai Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai egwĩka maũndũ manene. Ndamwĩrire atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, kĩrĩa aciari anyu matoire muoe na kĩrĩa guka wanyu matanyitire ũnyite. Ũtonga ũrĩa worĩire kĩhumo-inĩ kĩanyu ndawathĩrĩria ũkorwo wĩ moko-inĩ manyu mwaka ũyũ. Kĩrĩa aciari marĩ manyite na matianyitire, makĩaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo, kĩamũkĩre. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mũtikahĩngĩcwo meciria. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe rĩa gũkorwo tũkĩruta ũira wa ngoro citũ, rĩa gũkorwo tũkĩraha mawĩko ma Ngai, rĩa gũkorwo tũkĩambararia Ngai ũrĩa twendete. Ona niĩ githĩ ndiamwĩrire ndĩna ũira mwaka ũcio wa 2024 1st February nĩguo Theophilus TV yakunĩkirwo, na yakunĩkĩtwo andũ ĩtagakunũrio. Haiya, na nĩguo andũ akwa wĩra othe matigire wĩra o rĩmwe once. O rĩmwe pu, na ngĩrwo nĩ ndĩmarumaga, nĩ ndĩmakũmaga, ngĩetherwo maũndũ na no nginya methwo. Na nĩma ndingĩgũthaithĩra mbeca ciakwa niĩ. Rĩu yagĩkunĩkwo rĩ, ndingĩakĩingĩrire production, ngĩkĩamba gũkĩhurũka ariũ na arĩ ithe witũ. Hallelujah. Thutha wa thikũ ithatũ rĩ, gũgĩkĩoneka ũrĩa gwakĩonekire, gũgĩciarwo maũndũ mangĩ. Ngai witũ nĩ mwega. 1st February Nĩguo andũ matigire wĩra othe Theophilus TV merĩtwo matige. Na ngĩiganĩra. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ agacoka akaria kĩgenyo kĩa ũrimũ. Atĩ nĩ waganu waku watũma Theophilus TV ĩhingwo. Thekagĩrĩra andũ mũno. Rĩrĩa mũkamenya ma, ma nĩĩkamũkũra ũkombo-inĩ. Rĩrĩa mũkamenya ma, ma nĩĩkamũkũra ũkombo-inĩ. Na nĩ wega ngiuga ndĩ mũhonoku, ngakoragwo ndĩ mũhonoku gwakwa nyũmba, na ngakorwo ciĩko iria ndĩreka gwakwa mũciĩ nĩcio ndĩreka kanitha-inĩ. Ũrĩa ndĩratirĩtie andũ kanitha-inĩ noguo ndĩramatirĩtie gwakwa mũciĩ ona twatũngana bara-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Bwana asifiwe sana. Na ngagoca Ngai tondũ TV ĩno nĩ Ngai ũcoketie. Hatirĩ mũtumia ũngiuma na kũu na njĩra oige atĩ nĩ wahenirie nyendie mũgũnda tũiganĩre TV ti kana ngĩmũkoni kana mũtumia ũranyenda kehũthĩre kiugo kĩu ti kana mũtumia ũranyenda ũkwenda atĩa gĩthire nĩgetha twendane. Ĩno ndĩrĩ ũguo. Hallelujah. Ĩno nĩ ya Ngai mũtheru. Nyingĩ nĩ mũkũmenya ihandĩtwo na kĩ. Ĩno ndĩrĩ ũguo. Atĩ mũtumia ũrahe chance, nĩ ndakũhe chance ĩ, ũke rũraya ĩ, ngũtũmĩre mirioni ũcokie TV ĩ, nawe ũnyende. Ti ũyũ wa Waithĩra, no ngongĩ ũgũka. Hallelujah. Ũguo menyai mwĩ kĩgongona gĩtheru, mwĩ kĩgongona-inĩ gĩtheru gĩa thigino yaku, tondũ nĩ gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi. Bwana asifiwe sana. Nĩ sadaka yaku. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩa thigino ya kĩgongona kĩa Ngai. Arabu ndĩgũthondekerwo tũkurubu. Ũndũ ũcio nĩguo ũratũma nyambararie Ngai ũrĩa nyendete. Ngai aheanaga wĩra na akaheana indo cia kũũruta. He hĩndĩ ĩmwe ndarakarire mũno nĩ my brother ũmwe. Akĩgũra ngari no ndathiaga nayo wĩra, nĩ amĩtigaga nĩ tondũ wa maguta. Na ndirĩ ndamwĩra rũgano rũu na nĩ ndĩmumbũrĩra tondũ nĩwe mũkũrũ kũngĩra. Rĩu ndathiaga nganyitĩrĩra ngari ĩyo yake. Niĩ ndiamĩhoyagĩra yone maguta. Nderaga Ngai tondũ niĩ nĩ ũkandathima na ngari, ndũkanareke ngari yakwa ĩrũgame nĩ kwaga maguta. Nderutire na ya my brother, ndũkanareke, ndagũthaitha na ũkahe ngari nyingĩ, na ndũkanareke nogie kanitha na kũnjĩkĩrĩra maguta ngari, na ndũkanareke njĩre kanitha ĩngũrĩre ngari. Ũndũ ũcio ndatũire ndegete. Nĩ ndathire ngĩnyitĩrĩra ngari ya mũtungatĩri ũmwe agũrĩirwo nĩ kanitha. Agĩtiga mũtumia ũmwe ũguo, rĩu aretĩĩa na nĩ ithuĩ tũramwĩkĩire harambee aragũra ngari. Na tondũ twatungataga na mũtungatĩri ũcio Sunday ĩyo ngĩthiĩ ngĩnyitĩrĩra ngari, Ngai ndũkanareke ngũrĩrwo ngari nĩ acirika, ona ndũkanareke ngũrĩrwo mũciĩ nĩ acirika. Ndigũikara moko-inĩ ma kĩrĩndĩ. Waremwo Ngai nĩ kũ provide kĩgongona-inĩ gĩaku, wacha hii kazi ikae. Noguo nĩguo ndũrĩte njugĩte, ndikainamĩrĩra andũ gĩkundi a Kenya kana diaspora, na mũthikĩrĩrie na mũigue, ndinamagĩrĩra ũtonga wanyu. Kwĩ Ngai matu-inĩ werũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa ndungataga. Jehova Yahweh, Jehova Jireh, kũndũ gũtarĩ njĩra gũkagĩa njĩra. Ndingĩinamĩrĩra andũ a njukũ mahe mbeca cia kũrũgamia kanitha kana kũrũgamia TV. Andũ a rũthũro mathekagĩra. Niĩ ndingĩthĩĩra Afilisti ngano, mũngĩrĩa ĩtarĩ ngonyore. Mũngĩnjĩhoka ndĩmũthĩĩre ngano Afilisti, Mũkũrĩa ĩna makore, lakini sio mimi. Mũkũrĩa ngano ĩyo ĩna makore, ndikũmũthĩĩra ngano. Mtakula ikiwa na makore. Toigai kũrĩa na makore na gĩthũngũ na gĩthweri, nĩgetha njuge Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai wa kĩgongona gĩkĩ nĩ Ngai, Ngai wa Theophilus TV nĩ Ngai, Ngai wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ nĩ Ngai, Ngai wa Silo itũ nĩ Ngai, na ndigatiga kwambararia Ngai ũyũ. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakwĩra ndikũmũthĩĩra ngano, rĩai ĩna makore. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Njĩtĩkĩtie Ngai mũnene, njĩtĩkĩtie Ngai hoyaga agacokia mahoya, njĩtĩkĩtie Ngai njaragĩria ona itarĩ mwega. Ngai nĩ anjiguaga, na kweli Ngai nĩ waiguire ihoya rĩa Zakayo ona mwĩtia mbia cia igoti. Kweli Ngai nĩ waiguire ihoya rĩa mwĩtia mbia cia igoti.